Nĩ mũcemanio wa aikari a itura ria Uaso Narok wa ndini ya Igwa Mĩtĩ na arĩa warora mothiũ mao ti akenu magomanĩte nĩguo gwĩcũrania na gũcenjania meciria kumana na thĩna ũrĩa ũramakorire thutha wa maabitha kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS kwambĩka mĩhang'o ya gũthũrima kũrĩa rũgiri rwa kũgitĩra nyamũ ici kuma mũtitũ-inĩ wa Marumanet rũkũgera. Kũringana na aikari maheirwo mĩgũnda ĩno ĩrĩa nĩ makĩria ma eka 13,000 mwaka wa 2000 na thutha ũcio title deeds ikĩanwo kwambĩrĩria mwaka wa 2003 ĩndĩ thutha mũnini gĩkundi kĩa andũ magĩkĩra caveat ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maremwo gwaka hamwe na gũtheremia mĩgũnda ĩno. Nĩ tũronire tũgĩũka gwĩkĩrĩrwo rũgiri mũthenya wa kiumia twĩ kanitha tũgoka gwĩkĩrĩrwo rũgiri rwa njogu mĩgũnda-inĩ itũ. Nĩ twarega mĩgũnda ĩno twaheirwo nĩ thirikari ya Moi na tũkĩrũmĩrĩra njĩra iria ciagĩrĩire, tũkĩheo allotment tũgĩcoka tũkĩheo title deed nĩ thirikari, ithuĩ gũtirĩ mĩgũnda twaire na kumania hau thutha wa mĩaka 5 gũgĩũka mũndũ magĩtwĩkĩrĩra kabieti mĩgũnda itũ. Atongoria hamwe na mũingĩ makĩaria maihũirwo nĩ marakara maingĩ maugĩte matigĩtwo na hũ nene ya gũthamio, makĩongerera na kuga nĩ mũgarũ wa watho gũkinyanĩria wĩkĩri wa rũgiri, thirikari ĩtambĩte gũtabania mĩcemanio ya kuoya mawoni na mendekithia ma mũingĩ. Public participation. Yes. Na kwa public participation egwĩkwo thirikari ĩrĩ haha na twera title ici kana nĩ karatathi. Ici mati maratathi ici nĩ title original na Kenya ndĩrĩ title igĩrĩ. Nĩ one title ambaye hayati Rais Jomo Kenyatta aliwasha. Na nĩyo yuma title ici. Koguo tũtiraria tũgĩtigĩra. Tũraria twĩna ruo rũingĩ mũno. Deputy President twagotoma uthie mwarie na President na moke gũkũ na arĩci wa Home immediately. Atukufanyio public participation, tuulizwe fence itapita wapi? Lakini kwa sababu ya watu wenye wako na nia mbaya wanatuita wanyama. Sisi si wanyama. Sisi tunataka Mheshimiwa Rais hii plantation unaona hapa, hii ni chakula ya wananchi wa Kenya. Wamepanda mahindi, ni mzuri, imeiva. Angalia kama kuna miti ya forest imepandwa hapa. Aikaria ya marĩ na ciũria nyingĩ iramagia ĩndĩ kĩrĩa kĩnene nĩ ũrĩa mangĩtunywo mĩgũnda thengia wa gũkorwo marĩ na title deeds iria maheirwo nĩ thirikari, amu makĩria ma andũ 10,000 nĩ mahutĩtio, rĩu makĩenda anja kuma kũrĩ thirikari. Aingĩ nĩ tũrĩ atumia ndigwa na rĩu tũratunywo mĩgũnda tũthiĩko. Ciana citũ tũgũcitwara kũ? Ciana citũ tũgũcithomithĩria kũ? Nĩ twarega gwĩkĩrĩrwo rũgiri rwa njogu. Woi Ruto woi President witũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Igwa Mĩtĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.